Ikereka rĩa kiumia gĩkĩ rĩa mĩrũrũngano ya mwena wa mũng'ethanĩro ya kũng'athĩria thirikari rĩgĩtarĩrwo mathaa, barothi ya mabũrũri 13 marĩa nĩ hamwe na Amerika, Australia, Ngeretha, Germany, Canada gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maugĩte atĩ nĩ mekĩrĩtwo ihoru nĩ njũragano, ũthũkangia na wanangi ũrĩa ũkoretwo mĩrurumo-inĩ mĩhĩtũku ya mĩrũrũngano na kweheria bũrũri wa gagu-inĩ ũyũ, rĩu marenda kĩhonia gĩethwo na njĩra ya thayũ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ngwatanĩro ya mawakiri. Even as we call on the citizens of this country and the political leadership to come together, we also call on the international community to put pressure, as much pressure as they can, on the political leadership to resolve these issues and to come to a negotiating table where real and meaningful discussions can be held with regards to promotion of national unity and stability. No barothi wa Russia akiruta aru nake mahitia augite ati itua rĩao rĩa kwĩra Kenya ũrĩa ĩkũnina gĩthagathago gĩkĩ nĩ kũingĩrĩra wĩyathi wa bũrũri wĩrũgamĩtie. Ngwatanĩro ya Azimio na ĩkĩnyitaga ũgeni ndũmĩrĩri ya barothi wa Amerika na aru nake kuma mabũrũri-inĩ ma rũraya yugĩte atĩ nĩ kĩeha kuona othe nĩ marakirĩte na mahana ta mararahũrirwo nĩ ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri rũrĩa rũkoragwo mũciĩ-inĩ wa Geneva na rũrarutire thirikari mahĩtia nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani, ĩndĩ barothi aya nĩo makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ na ihoto cia mũingĩ cingĩagararwo magĩrĩire gũkorwo marĩ a mbere kugĩrĩria. At the end of the day, we will not remember the harsh words of our friends, but the loud silence of our friends. They have been silent when people are getting killed here. Why would it take someone from Geneva to issue a statement that was issued, and they are here and they have not spoken? We will engage them at our convenience. Ngwatanĩro ya Azimio rĩu yugĩte atĩ barothi a mabũrũri ma rũraya magĩtemania mũgambo wao igũrũ rĩa gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri marigithĩtio nĩ itumia rĩa arũgamĩrĩria mabũrũri marĩa tũriganĩtie. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa marutĩte manyitĩrĩire atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na mũbango wa gũkĩrĩria indo imwe cia gũthararia mĩrũrũngano yao kiumia gĩkĩ itoka-inĩ cia mabũrũri maya, na nĩkĩo marenda kayũ ka ũnyitanĩri na barothi aya gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o yao yatabanio na thayũ. We appeal to our neighbors in the region not to join Ruto's war against Kenyans. Our neighbors must not supply Ruto with tear gas and ammunition to fight Kenyans. Our crime is only that we have challenged Ruto to bring down the cost of food, reconstitute the IEBC in a way that includes all players. Igũrũ rĩa mothe gatagatĩ-inĩ ka mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa yũkĩtio nĩ thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, LSK ĩnyitanĩire na barothi ya mabũrũri ma rũraya na Amerika kũnyitĩrĩra atĩ thayũ wĩna kĩene ũgakinyanĩra wona mĩahũ ĩno yerĩ ya ũteti yetĩkĩra kwaranĩria. We have experts in the making of law, we have experts in dispute resolution, and that expertise is being offered to the country so that we can move away from this culture or this atmosphere of fear and anxiety. Mũthing'ĩrĩrio wa kwenda kũiguithania thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩthiaga na mbere na kũnyita ũrugarĩ, maitho mothe rĩu marongoreirio kũrĩ mũtongoria wa thirikari President William Ruto na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kuona kana nĩ megwĩtĩka rĩtana rĩrĩ mbere, hĩndĩ kana thutha wa ikereka rĩa kiumia gĩkĩ rĩa mũrũrũngano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.